Na tiko twambia ni tukuthie na mbere na kuthie na kutongoria mavoya ma Makeni North kionthe ni turenda gukorwa twi kionereria kia na kuu kwingi. Unajua wanaume waongeangi matiaragia wakorwo na thina ya meciria ndatia natie murata waku ukinaria mwarie nake na tutegethagire andu mecuritie mitiri iguru. Tucoki ikuo icio ciingi ni irakinyirwa nundu wa ni boda bodas ni especially ngari cia mira. We have witnessed that for the few days na tukauga no twende ngari cia mira akorwo itiranyithia speed, the action should be taken. Turamauria tuna gitio tumetikire gutwaraga ngari icio pole pole mavituka gweturu na ku kwingi ni mekwira makwendiwe. Ure ningiuria tafadhali twita youth a itura riri twi njira riria twionagira ma accident icio ni turauria thirikari na andu othe a mwendo wendo mwega mekare nthi all the stakeholders nigetha tuvote gukorwo twina kivonia kia undu uyu. Muvango uyu wa mavoya twawambia sublocation ire ino ya Kathari na ni tukuthie na mbere tugiutambagia sublocation ino cingi ithano na ni undu kuthie na mbere na turie ayuthi mathie na mbere na kwirutira na ngoro imwe tunyitanire ketha twokoe generation ya rucio na rucio rwetu rukorwe rwi rwega. Turavoya muno mundu aratie kanitha iria akathiecaga at least 2 hours ukithie maundu mau menge maku na tunyithie kutumira ndawa ni mbici no aturemwo ni kuthiria wa rimwe no lakini uguo tukuthie tukipunguzaga agakorwo uranyunya ikombe igiri uthie ukipunguzaga unyue kimwe mwico mwico ukethira utakunyua njohi.